Nimera ndete atiriri immediately wona twarike kuikania what we are going to do and kwambiriria biashara wanyita maige ka biashara na biashara ino ngituikania ikara wega ri mutumia yake atia atige wira kuria rutaga nigethe kete arorage ka biashara gaka wanyita na kindu rastia ri ngai yake mateithia gakiambiriria kuhiti gakipiki ka biashara gaka mwanake yake approach mutumia yake mura riu ri uria twaritie inguaga utige wira nigetha ukirani biashara to biashara ni roka wega na kule no meya biashara ini riu itai kumuita ina mundu amirora hakuwe meici ni gweka atia ingihaga mutumia nake ri agoretwo ayoka promotion akamba batirio gaturwa na akaongererwo kindu gitagwo mucara aheagwo 35,000 ri iguka 50,000 akiraga akiraga yes and the guy decided to close shop of the business and now they are already there but not in good terms and I said this is gemwekera group with the weak men para kwenda ukoroze tu member wa weak men it's not a member no you member wa weak men that's a member of weak men let me tell you Saimo tajira kai biashara uhiguraga nigetha wiki atia ithondeke bia tiretwa ati guthondeka ritwa ni guthondeka bia yes na mutumia kuria ararutaga wira ri ni aronekire na kio arongererwo mbeca are ngiri thatabai ri arongererwo 15,000 arambiriria kuheo 50,000 oguo ona kuga ati kabiashara gaka ni karaingiria 15,000 ri kana ni agutiga wira ati undu angithia athondeke 50,000 biashara-ini ino na okuria mangikorwo tu mandike mundu na mafuaterere wira ucio mutumia athie na mbere na kuruta wira na abati kuhinga mutumia athie na mbere na kuruta wira no mandike mundu makuriha ona konde mucara ucio wa 15,000 na ni marigicoka nao magakiona kindu kingi tu biashara tu wonaga taru tu biashara taru ngukorwo wigite guteithia horo wa biashara taru ngukorwo wigite ka biashara ga kwendagia serious kana wigite ka biashara ga saruni kaingĩ na kaingĩ tu biashara tutiandikanagirwo tondu andu acio wandika macokaga guthii na customer cia ukahinga gotuko na andu oguo kendaga mundu uria we urakarania riwe wanyita riu reka biashara gaka ka muthemba ucio katata njira atiriri ni kumieremano meingi na ni mwari na kiriko na mundu mukerana atiriri ati twambiririe biashara wanyita nie ndi wira ndi kundu kuna na no ciringi 100 we na we mwandike kundu kuna na ciringi 30 no cio ni ngai riu ri twambiririe ka biashara na twambiririe biashara no gicangira muno ukiwa kwende korwe hana ona wachoka waheo ciringi 15,000 ni top watiganiria biashara wanyita murume guo ahingurite na ni rambitie kuonania dalili cia kuhitina ni ahitite by the way kugika korwo ni raingiria kindu gitagwo income wanyita ni rahota kuriha mundu ria hiyo mukiandikite no ukonaga atiri he mbeca cirora kana ukonaga ati biashara ndingitherema mutumia waku atariho nigetha mirani no guo ni mwaiguithanitie wachoka hakinya ati hakinya ati riu ati wamwira atige ni arega tondu ugigathondeka faida ati ni wathondeka faida ya ciringi 50,000 tondu ni mucara wa mutumia araheo ri ni tuge ni faida ya thondeka ya 50,000 gucoka gutuike nake mutumia ri riu atiga wira kure no ndende agaikara hau no arihaga koguo arihaga mucara araheo wa 50,000 ni faida akira ta faida ya kabiashara kare ta divide na thiko thate ukore endetie thakame ihinda rigana atia wone hatiri faida ni hathara theri kare ndigana marayo mucara ucio nginya bururi-ini uyu acoke atiga wira athie kwanza na biashara kotaraigua biashara ino ni ahitika ta kotaraigua oguo rahiti no gwe ndirumaga keri na ni sigana na ukora ati ningi ni gwathie undu gwiraga ngai ni andeithĩtie muno ngai akoragwo andeithĩtie muno tondu ni nyina mburu ni anjui na ndio game iria itathakaga tondu I don't play such games ucio ni muvira ndio ukiuga ni muvira uriku waingerio koya muvira ugathie naguo agire game ya muthemba ucio ukainũka na muvira na tondu waingerio kuna kitu kama hiyo tunakupiga nyundo ndongira mutumia atige wira ati tondu nahingurire ati kana ni karambirie gupiki
etha mundu tondu kwina andu mangiruta wira ucio wega. The future is business. Ni aheo ngiri icio musara wa ngiri 15 ici mutumia arongereire. Niki areka umugeria na kame muri eri. Muna you are selling your own blood. I don't know whether lately you have gone into business. Ati waga gukira we you are kaput. No 30 igithira. Musiriki ngiri 50 ikai no gaikia moko. We ndwage gukira guku rucio. Mwana na andu makora guku goroba ya gatatu. Ukaharukio ground floor. Oigora gate. Ndwage gukira. Noni ngi oria umenye oria rucio nduramenya ura ugaikara. Rucio nduramenya ura ugaikara biacara-ini. Ona ngikibutwo no rucio. Ona ngibutwo no tondu ndabutitwo ri matie mara gwetha mundu mandike niki. Urena mutumia atige wira ati ndigatha kara biacara. Eni tondu rengeria biacara tondu matumbe matigagwo kiria-ini kimwe gitagwo gito gikavo-ini kimwe mutigaga matumbe kira gigagwo gikavo muthuri ndagitige we wacha wewe agikorwo ni urona ati wira wa biacara yaku ni ohuthu mutangirikanire uguo tana muhikia ireko irekanagirwo nigetha ciuragwo mweranite atiriri mweranite mundu mukocio ri atige wira niko mweranite kire mundu moru Atiriri irekano ni ciku ciuragagwo ukituika kurigana na ihinda riria mwarikanire na niki kiariho atiriri ihinda riri we tondu mutumia ni araigua comfortable ndungimutigithia wira we tiga ucio wakwa iko ni urona biacara ni ireka wega na future is business we tigana na wira uyu waku urore biacara na ndirakwĩria we no nginya ũcagũrwo utuĩke ciamani wa wiki men mũwiki ũngĩtwaturanĩra thĩinĩ wa ngurubu ya weekend men ndingĩhinga biacara kata niwe ngĩhinga mimi sio vipi namfunga watoto vitu vyake namfunga mimi atakuwa akikuangalia kwa naangalia biashara hivi na macho tu nakula kwa macho nini siwezi funga biashara akagoire atiriri kata ini urathaka na hinya uri biashara-ini ta riu itonga iria ciothe tuwi nyingĩ ti cia kwandĩkwo na nĩkĩo ithuĩ nawe tũtarĩ atongu ta riu ta imagine kawa arambĩrĩria biashara rĩu na aratũhĩtũkire ta tũtarĩ tweka ũndũ maica-inĩ maya yes and here we are no naguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ biacara ĩyo ona ũngĩthiĩ onake ũmũrie nĩ ĩrĩ risk ciayo na angĩkorwo hena mũcara araheo risk nĩ njega mũno tondũ kwanja hau nĩ hega mũno wauga ũguo risk ici nĩ ikota gũkabwo nĩ mũthee wanyita na nĩkĩo tũraikia mama mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa athianga nĩ mwena ũrĩkũ ande mũtumia ũcio ndingĩũtiga ũcio angĩrara kwao ndingĩũtiga ũcio nĩ ndangĩmenya no ngwĩra wega ona ni kwĩra rĩu we mũthuri wakwa na nĩ twarĩte arogeria kũnjarĩria ũguo nenda kuga niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa thiaga wĩra ũcio ndutaga nĩguo nyendete na ngoro yakwa ũyũ araheirwo promotion nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ ndĩraheirwo Oya hayo promotion itaone kiarengire kora vetwa mũndũ ũngĩ ũngĩo promotion ya kanowe na rongerwo mũcara ndongereirwo mũcara na nĩ njũĩ nĩngũhe no thiĩ ũguo nduĩke nginya manager wa kambuni ĩyo ndutagĩra wĩra no ũndũ ũcio nĩguo ndathomeire koguo we biacara nĩma we nĩwe wĩna ngoro ya biacara we thiĩ ũmĩrute niĩ thiĩ na mbere na kwandĩkwo we ta twĩre nĩ atĩ ũngĩka tondũ niĩ hathũna tũtingĩtinda tũkĩagio tondũ rĩu niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ingĩka Kada kwa ni ndingĩhinga biacara afunga huyo bibi kwani nini kutingĩrĩkanĩra na mũndũ mũrĩkanĩre na mũndũ mũrĩkanĩre na nĩ mwarĩkanĩra nĩ mwaria wega piũ na mwĩrana atĩrĩrĩ wona kĩrĩa ũtwambĩrĩria maũndũ maya maitũ niĩ nawe na nĩ twahikania twambĩrĩrie biacara ũkanyita indo ciaku ciĩtagwo resources mbeca ũngĩrarĩ kũrĩa kamwakis wĩige wega wanyita mbeca ũngĩrehumbire kĩratũ wĩige wega na hĩndĩ ĩyo no arona macio mothe no arona atĩ tondũ atĩ nĩ ongererwo kĩndũ gĩtagwo atĩ mũcara na heo promotion wĩra-inĩ na nĩguo nĩ wĩra ũrĩa ngoro yake yendete ũrĩa athomeire akwĩra mwambĩrĩria biacara nĩkĩ agora mwambie biacara tondũ nĩ ona hiwe maũndũ ma biacara nĩ ndangĩreca nĩ ndangĩmenya niĩ ndĩ mũcera wambare ya karema marigũ na mũtaka tũtiagawa macoro ithuĩ niĩ ndũngĩnjĩra ũguo atĩ tũhingũre biacara effort yakwa na maindi ciakwa njoke nĩ njigĩte mũndũ hau atĩ ũcoke atĩ nduĩke atĩ nĩ ngũhinga biacara ndũkahingia korwo no nginya ũhingie okorwo ndũkwenda gũthiĩ hori andĩka mũndũ no igua ndakwĩra biacara nyingĩ iharaga nĩ tondũ wa kĩrĩa wa kwandĩka andũ biacara nyingĩ iharaga nĩ tondũ wa kwandĩka andũ biacara ĩrĩa no nginya wandĩke andũ nĩ biacara nene ta ĩno no ti biacara ya kũhuhĩrĩria hau
Watindaga ndikana wandika nginya andu agukama ukona kama wikameire ukona iria niriraga ng'ombe niraruta iria wega no kuma haria ng'ombe arikiria kuruta iria na haria nirenderio handu hena rita cigana ona iraga ona kwi by the way gatagati-ini kwi ng'ombe rutaga rita 6 riria wiho yes wekamire karuta 10 ole kole ngwerenga gogacoka no wewe hau etigagirerio urikehera weria gacoka akaruta iria 4 yake akendia ni no nginya aiko ni twarikaniire tuli agreed siwezi funga biashara kata. I'm telling you. Na by the way ndiko bururi urathie cokete na thutha nginya politically tondu twina andu aingi muthemba ucio kiria weranire nduracoka ukahingia ni tondu wa riri ni tondu hinda riu twaragia Kiambu twerirwo maundu maigana Kiambu twerirwo maundu maigana Kiambu akou ni nginya turathire handu hangi ndiraigua kama kabogo handu hangi turari na ni athuri marauga uguo basi athuri maugite uguo monete atia the promises ciroragitwo na niho no thina ni atiriri ndauga atiriri angikorwo mutumia ucio wira niguo passion yake ni athie kwanza oneka effort yake na nikio aheo madaraka no ngererwo mucara etha mundu tondu we biashara uhoro wa biashara we riri itua riaku Friday tugeka kiria Friday tugaoria andu aria marenda gugucagura wiciamani wao Friday twira we ungika atia kuitukira 20014 20014 ni mitambo-ini ya Kameme Kayo kamwe ngingetwo Man Simon nina ningetwo kata atukihomoka thina acora hitukitie ndagika